Nĩ ma, ndũngĩkũũrana nũ Mũthoni na nũ Wangũi angĩkorũo nĩ riita rĩa mbere ũratũngana nao o nginya mũgĩe na gĩikaro, ũthikĩrĩrie mũgambo na wambie gũtuithania maũthĩ ma o ũmwe wao. Aya nĩ aarĩ a nyina erĩ arĩa maciarirũo marĩ mahatha makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, aciari ao makĩruta wĩra kwa mũthũngũ mwena wa Nanyuki. Kũu kwa mũthũngũ rĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ nĩ maheagwo mbũri, mũndũ akaheo mbũri 10 arĩithagie. Rĩu mbũri icio twarĩithagia. Ona baba kĩrĩa akiuga we ndangĩthomithia airĩtu. Hĩndĩ ĩyo athuri matioĩ gĩthomo kĩa airĩtu nĩ kĩega. Rĩu tũtiathomithirio. Baba tondũ arĩ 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 katiri. Arĩ nyabara. Arĩ nyabara. No thutha wa aciari ao gũkua, erĩ aya magĩthamĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mbũyũ, Ndaragwa, kaũntĩ ya Nyandarũa thutha wa kũheo mũgũnda nĩ thirikari. Mũjumbe wa nagũkũ etagwo Njinji Kariũki rĩ, agĩũka rĩu gũcera, agĩkora mĩgũnda ĩrĩa twahetwo rĩu na gũkũ rĩ, nĩ mĩgũnda mĩũmũ mũno, gũtingĩgĩa irio. Ĩgĩtuĩka rĩu arĩa me kũu nĩ mekũrutwo na kũu, matwarĩrwo mĩgũnda gũkũ. Mũgũnda ũyũ wakwa rĩ, nĩ ĩka icio 5. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ njega. Ngai agĩcoka akĩhe kagombe na tũbũri na tũkoragwo natuo gũkũ. O ta ũrĩa kwĩragwo mahatha matitigithũkanagio, kũrĩa ndĩcoka ngũhe gĩtũmi, Mũthoni amu nĩwe waumire nda ya nyina mbere ya Wangũi, nĩwe ũtuĩtwo nyina wa mami wao, nake Wangũi agatuo mwarĩ wa nyina na mami wao. Andũ nĩ mahĩngĩcanagia mũno ona ta rĩu ũguo tũrĩ agima ũguo rĩ, kũrĩ mũndũ ũtangĩtũkũrana. Kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ amba gũtigia, ũcio nĩ ng'ania kana nũ. Niĩ ndiramenya nũ ũrĩkũ ũcio. Rĩu agĩgwĩta o rĩtwa rĩrĩa arĩgwĩta agũgwĩta Wangũi kana Mũthoni, ũguo. No ta rĩu andũ aingĩ rĩ, nĩ matũkũranaga nĩ tondũ rĩu nyina wa maĩ rĩ, magego make nĩ akĩrĩ ndahotaga kũrĩa mbembe, no niĩ makwa rĩ, tiga maya rĩ, gũtirĩ igego riuma. O rĩu thaa ici mũrakũrĩkana nĩ magego? Ta hũrai smile. Wendo wa mahatha watua kũmata, ũmataga ũũ wega atĩ tiga nĩ mũtũrĩre kwerekeria o mũndũ njĩra itiganĩte mangĩenda gũtũrania. Wa Wangũi na Mũthoni ũmatũrĩtie njĩra-inĩ ĩmwe kuma marĩ ciana o nginya magaka mĩciĩ yao mũgũnda-inĩ ũmwe ũkũrũ-inĩ wao. Tondũ rĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, mwaraire nda ĩmwe. Mũgĩciarwo mũthenya ũmwe, mũkũrĩte hamwe. Rĩu nĩ waigua wamwaga nĩ ũkũigua ta harĩ kaũndũ. O ta wendo ũrĩa twakorirwo twĩ naguo twĩ nda ya maitũ rĩ, na twathakaga twĩ nda ya maitũ tũrĩ o ũndũ ũmwe rĩ, ona rĩu tũrĩ haha ũguo rĩ, tũrĩ andũ agima rĩ, nĩ ũndũ rũgendo rũrũ ti rũgendo rũmwe. Mũthoni nĩ nyina wa ciana ithathatũ, anake atatũ na airĩtu atatũ. No Wangũi ndarathimĩtwo na ciana. No na gũkĩrĩ ũguo, Wangũi ehothire ũirĩtu-inĩ wake akiumagara kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩguo ahote gũthomithĩria Mũthoni ciana. Ngai anjarĩirie na mũgambo, ngĩigua mũgambo wauga we rĩ, ndũgũkorwo na bamĩrĩ, no nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndĩrenda wĩke atĩa, ũrere. Ngĩkĩmwĩra nĩ ndetĩkĩra ĩ, nawe rĩ ũkĩhe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa wakinyire seven, ũrĩa wakinyire eight, mere inyuĩ tondũ tini ndakĩmũgiria mũthiĩ na gĩthomo na mbere rĩ, niĩ tondũ baba ndiathomeire rĩ, cauri yanyu. Nĩ ũndũ wa wendo ũcio rĩ, nĩ matũnyitire ndũngĩamenyire mami kana tata. Rĩu ũyũ atekire responsibility ya gũkorwo nĩwe tũratigwo nake, ũyũ ũngĩ nake agathiĩ gũthũkũma. Ĩni na ngokaga na indo nyingĩ mũno, aya maikaraga manjetereire bara, rĩu nĩ gũkĩmenya nĩ ngũkĩgũra tũmĩgate tũtũ, rĩu makĩmenya ndĩ njĩra magakena mũno, tondũ makũrĩa mĩgate. Thutha wa ciana ici kuona mawĩra na kumagara, Mũthoni na Wangũi matindaga hamwe. Ũrĩa wokĩra mbere arokaga kwa ũrĩa ũngĩ, makegagũra hamwe, magatwara ng'ombe rũĩ hamwe, makarĩithia hamwe na magatukithia o hamwe. Nĩ ũrĩ mũrata ũngĩ wa hakuhĩ mũno gũkĩra sister yaku? Nũ mũrata waku wa hakuhĩ? Aume kũ? Hĩ! Akĩoneka? Ĩ! Acio angĩ arata rĩ, moke thutha. No haha rĩ, gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩtũtigitha, no tũkiugire no anga gĩkuũ. Mũrata wakwa ũrĩa wa hakuhĩ makĩria rĩ, nĩ ũyũ. Tondũ mũrata-rĩ, mũrata nĩ rĩrĩa mũrarĩa, no kũngĩgĩa na kogwati-rĩ, mũrata eheraga agacoka haha thutha. Wĩ mwendani Ngai, wĩ mwendani wa magegania. Itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Kiambu, tũracemania na Muthoni na Njeri. Bamĩrĩ ciao cimetaga ciana cia kĩrathimo. Thutha wa makĩria ma mĩaka 10, aciari ao metereire kũheo mwana na arĩ ũmwe makĩrathimwo na mahatha maya. Sister yakwa Carol Muthoni rĩ, nĩwe ũtuĩtwo cũcũ, koguo nĩwe mũkũrũ harĩ utamaduni wa Agĩkũyũ. No mami akĩnjĩra story kana tũkĩrwo story, niĩ ndaciarirwo mbere, ngĩtwarwo incubator-inĩ. Ndatwarwo guka oka rĩ, etire Carol akĩmwĩta Muthoni, na mwana etwo ndagararagwo marĩtwa, akĩoe rĩu na niĩ ngĩtuo rĩu sister ya baba. But with time to time nĩ ũkoraga to decision tũrekwo kana kaũndũ ka influence ka firstborn, rĩngĩ niĩ nĩ nda influence na rĩngĩ we nĩ a influence, rĩu rĩ tũthakagĩra hau. Erĩ aya makũrire mahumbagwo ũndũ ũmwe na mekaga maũndũ mao hamwe, no ũndũ ũrĩa wanahinyĩrĩria ngoro ciao makĩria nĩ gũtinda makĩringithanio. Andũ nĩ magũka gwitũ matwĩre garũrũka, theka, anga ũyũ ena maitho mahana ũũ, ũyũ ena matũ mahana ũũ, anga ũraihu kĩ, na macoke rĩu mathiĩ deep maheane story. Ciana cia mahatha rĩ, njiguaga ũmwe arwara, ũyũ nĩ akũrwara, nginya nĩ ũiguaga makua, ũyũ ũngĩ nĩ agũkua. Ngakĩmaka, ngauga Njeri witũ nĩ atũre muoyo ndigagĩkue. Kana ũkaigua ũyũ nĩ mũgĩ, akarora gũkũ kũngĩ ndarauga ũndũ, kana akauga ũyũ nĩ mũgĩ compared to harĩ ũyũ. Harĩ ciana rĩ, ũyũ nĩ ũndũ tũrokire kwarĩrĩria tũrĩ andũ agima. Harĩ ciana rĩ, nĩ tigaga kamark thĩinĩ waku gagũkuonia we ndũrĩ wa bata kũrĩ ũyũ ũngĩ. Hagĩkinya handũ rĩu kaũndũ kau gakambia kũrehe mbara gatagatĩ witũ, tondũ we nĩ ũkĩrirwo wĩ mũthaka kũngĩra rĩ, twambia gũthaka rĩ, ũndehere kichwa nĩ ngũkũgũtha. Ti rĩmwe kana merĩ anake manahĩngĩcania airĩtu aya. Niĩ nyinamĩrĩire nyumĩte thukuru ngĩhũra tũthogithi rĩ, ngona mũndũ ngaigua kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩrangia mũno. Akĩnjũria, akĩnjĩta Kate. Rĩrĩa anjĩtire Kate nĩguo ndamenyire ũyũ rĩ nĩ wa nĩ mũndũ wa sister yakwa. Harĩ mwanake ũmwe wananyuma thutha mĩaka mĩingĩ we mĩhĩtũku, akĩnyuma thutha, akĩnjĩta, akĩnjĩta, ndietĩkire. Ngĩthiĩ ngĩra sister yakwa, ngĩmwĩra kwĩ kĩmũndũ gĩkũnyuma thutha, ĩĩ gĩkũhana ũũ na ũũ na gwĩtagwo ũũ na ũũ. Akĩnjĩra nĩ mwarĩirie wega, ngĩmwĩra mhm. Hau nĩho ndamenyire arĩ mũrata wake. Mũthenya ũmwe Njeri aheirwo kĩheo cukuru handũ-inĩ ha Muthoni. Ona rĩa ciana ciakwa namba 1, 2, 3, mũgetwo harĩa mbere, ngĩtwo harĩa mbere, ngĩrĩa ga queen cake, gathwiti na kĩ, ngĩkenererwo. Arabu mwarimũ arora rĩ, akĩona nĩ ũyũ ũngĩ ũrarĩ namba ĩyo, ti niĩ. Ĩĩ, na akĩrwo atĩ ndakũrĩa tondũ nĩ ndĩire, ndikũrĩa, no nĩ niĩ ngwagĩrĩirwo kũ na kaũndũ kau. Ndathire mũciĩ njiguĩte ũru, njiguĩte ũru, tondũ ona wagũra queen cake ĩyo mũciĩ ndĩahanaga ta ĩyo ya thukuru. Ona gũtuĩka erĩ aya marutaga mawĩra ngũrani, nĩ macenjanagia meciria nĩguo kwandandũra umithio wa o ũmwe wao. Hihi kũrĩ hĩndĩ mahatha magaga kũiguana? Ĩni, tondũ rĩrĩ hakiri citũ cikĩrĩ tofauti, ye perspective yakwa ti yake na yake ti yakwa, kuona maũndũ na ritho tofauti rĩ, nĩ kĩndũ common. The best part of a twin is that you have a lifetime friend. It's a lifetime friend. Ĩĩ. Tondũ no igua kũhĩtania gwitũ gũtikĩraga thikũ cigana ũna. Ona gũtuĩka rĩu mahatha mamũkagĩrwo ta kĩrathimo, matukũ-inĩ ma tene, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Mũthamaki Ng'era, mũtumia angĩarigithathire mahatha, ũndũ ũyũ woyagwo ta mũgiro. Konaga atĩ mwana ũcio angĩciarwo me mahatha nĩ mekũrehera bamĩrĩ ĩyo ĩgĩe na ndirũ na ĩgĩe na gũkorwo atĩ ndĩnakindĩrĩka wega. Kau ka mbere nĩko kaigagwo na gagatuĩka nĩ getĩkĩrĩkĩka, no kau kangĩ Ona rĩngĩ ũcio nyina ndamenyaga tondũ wa ruo rũrĩa enaruo, kau nĩko koragagwo kana ga ga kerĩ kana ona ongorwo nĩ ga gatatũ. Atumia magĩthiĩ gũte njogu mathiaga gũteanĩria hamwe na kana, na kana kau. Gwakinyire ha Mũgĩkũyũ agĩtiga kũũraga ihatha? He mũthuri mũngarĩ. Mũthuri ũcio rĩrĩa amenyire mũka ena mahatha kana nĩ arorire ndariri iria akeragwo nĩ mũtumia wake arona ta ekũheo mahatha rĩ, twana twake oire agĩthiĩ agĩtũrinda ndumbũ-inĩ ya igwa. Na nĩkĩo etagwo ithe Kahuno Mũngarĩ, tondũ nĩwe wa mbere kũrinda ciana. Na akĩihitha tondũ ona ciaciarĩtwo itarĩ nginyu wega, akĩihitha hau nyina agathiaga gũciongithia kinyagia ciana icio ikĩigana. Na kumagia hingo ĩyo ũhoro wa kũraga twana twa mahatha ũgĩthira. Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga kwĩrwo mahatha matitigithũkanagio? Nĩ tondũ maciarirwo merekeirio rũrĩra rũmwe. Ongorwo megũkorwo kahĩĩ kana kairĩtu kau karaciarwo karoretio he ithe wa mwanake kana ithe wa mwana ũcio, kamwe gatingĩtwarwo mwena wa nyamũriũ tondũ nĩ ta kwahũrania rũrĩra. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ mahatha maingĩ nĩ marĩ mwĩcirĩrie ũhanaine. Mbica-inĩ ici tũrona Waitherero na Wanjikũ wao arĩa nĩ hinya gũkũrana gĩthithi. Rĩmwe mekoraga mekĩrĩte nguo ihanaine kana makĩbanga gwĩka ũndũ ũhanaine ona materanĩte. Nake Nguro na Kĩbico wao arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 42 matũragia ũrata wao na kaingĩ mekoraga mendete indo imwe ta mĩthemba ya irio, mĩhumbĩre o nginyagia mawĩra marĩa marutaga. Erĩ aya nĩ mahikanĩtie na maikaraga mũciĩ-inĩ ũmwe. Muthoni na Wangũi maugĩte magũtirithania ũkũrũ-inĩ wao amu gĩkeno gĩkĩ nokĩo manyitanagĩra makĩĩyũmba nda-inĩ ya nyina. Gĩthomo kĩrĩa kĩnene ciana cia mũciĩ ũyũ cirauga cithomete kuma kũrĩ mahatha maya merĩ Muthoni na Wangũi nĩ gĩa kwendana nao kũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mbũyũ, Ndaragwa, kaũntĩ ya Nyandarua, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.